umwe wao niwe wathire agithita ni twendia mwana twina hendi wa Kagumo ate kwa Ngoma ni muthuri wakwa wakuira Kiambu ndagika iyo ngitunywo ira ngitunywo thimu yake ngitiganio Kiambu kaundu kariku wanagerera ukaigua ruo ngino kaiririria kaba muthuri wakwa agire ni takauga gukirirwo ni gukuhikite ugokirirwo nginya ugathi kaburi ni kuririra ho ukamuria mukuru waregete gutiga wagaya mugunda wa guku ugae mugunda riu korwo njakite hakwa ri ni ndingirona mathina ta maya korwo ni atigite agaya ngamuaririe kaburi ni ngamwira mukuru ni weirie no amenya wina anake atatu na iritu atatu ungiaga irio the kana ugaire anake aku mundu amenyage haha niho hakwa nginya umuthi gutire kwagaika ndukahitũkwo nĩ tabarĩra ya mwanya ya rũgendo rwa mũtumia wa ndigwa. Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri witu haha ni haria turamwiriria ati turikoragwo tukihe kanya we ukiri hau uguo uri mutumia wa ndigwa hi uratigirwo ira uratigirwo ri watigirwo tene ni mathina mariku macokoretwo kigerera wahotirie atia gukopa na mathina maria makoraga atumia aria makoragwo magitigwo ni athuri ao nikio turakwirwo tukiuga ati turikorwo tukimuhe kanya gaka mugakoragwo mukiiturura nie njitagwo Triple M Favored kuma gwa Gikeno TV na ngiri haha uguo na mutumia wa muthenya wa muthi kana mugeni witu wa muthenya wa muthi no munini very young ona ni ahana nikio ramaka uguo ndirara kamera igiri tundaga gukwaria tugachangamuka turi othe hau kugo ndukanjitigire twaranirie nigetha tuka encourage ona mwiroreri witu uri uragitirorera hau uguo na tha ciothe ndimwiraga ati ngoragwo nyumagaritio ni kambuni ya United Paints. Kambuni ino niyo ikoragwo iguthondekera rangi uria mwega muno makiria kana rangi quality. Okorwo ndurakorwo ukihuthira rangi wa Unicolor, urakihũthĩra rangi uriku cause this is the most recommended quality paint here in Kenya na ndimuragia kiuria umuthi ni murona ndina mukebe ukiri haha uguo na uretwo Unicolor Silk Vinyl tukiambiriria ukorwo kinjira rangi uyu wa silk ukoragwo kihakwo thiini wa nyumba kana nja wa nyumba nawe ni ugutwira tiguo ni uri wona rangi uyu ni wonete aha ni uri wahuthira ni nyonete ukihuthirwo no hakagwo nyumba thiini so silk vinyl tukawa tukihaka thiini wa nyumba nigukorwo ngimwira mawega maguo tukirikiriria na tabarĩra ya muthenya wa umuthi yeroreria itu ndamugeithia eroreri Gukena TV Gikeno TV haritwa riakwa ni Esther Kabuthi uhara munini ona we umwe wa atumia ya andigwa ni ndatirwo ni muthuri wakwa etagwo Moses Gatonye 2011 oh my god andigire na ciana igiri ndari muritu twaikara mwena wa Kiambu niku akuiriire agikwira thibitari ya Kiambu tukimurehe guku mucii tutakinyete hau mamu no nyende tukorwo tukimenya uciarirwo ku urereirwo ku kana woka tu wekorani wakinya ha wahika nie njiarirwo o guku Thubukia o guku Shandiriki na ngihika okuo gicoka ngihika mwaka wa 2002 niho nirio ndahikire riu kuma hau muthuri nake agikua 2011 ndina ciana igiri ndi muritu tondu wakua no ndiikarire ngiheo mwana thaici grade 7 riu cigikorwo ciana ithatu ciana ithatu no 2014 mwana ucio wakwa wa keri wari wa kahiri nionire ni agire gathina cukuru uria meragwo ciana tengerai ri maingire class ri akigwa floor-ini akirangwo ni ciana ngimutengeria Nyahururu no ni acokire twerwo twike ati tuthie thietari agipasi riu ndina ciana igire uria mukuru no uyu munini atengeraga gikinyangwo ni uria mathia break matigucoka kirathi akigwa cukuru ya Kagumo agika ati agwa ri nona akirangwo ni ciana ni amenyire tondu okire hwaini akiuga ndaigua wega muthenya uyu ungi ngimurokia
ngimorokia Nyahururu ngimorokia thibitari ya center Subukia Health Center makinduma Nyahururu tugithi tuhetwo gitanda akihurwo mbica akioneka mara ni matinukangu tukirwo tweterere wikinya no process iyo ya guthie guku gathie guku muhe mukihanda gitanda no muraikara akirwa guthithie to tuku akuire kindu thaa 2 twinake agikirwo miruki na hingo ya ucukuru makuga atia kana ni mwana wetirwo uguo mwana ona ndieteirwo ni ahotire guka nginya mucii ni ona ndiathire cukuru kuga ni ndatwarire mwana thibitari ndatwara thibitari ri no ona thutha ucio mwalimu uria wa muthomithagia tondu ari grade 3 ni okire maombolesi na magiuka muthenya wa mathiko na gugithikanwo gutire kindu mwe asa gutire tondu nona hakiri na thina tondu guku hikite airetu akuu kwina ciana 6 guku hikite airetu 3 runa na kia 3 mwana wa 3 ti wa muthuri wakwa nani agikoretwo akuite riu ndie umwe wao niwe wathire agithita ni twendia mwana twina hendi wa Kagumo ate kwa Ngoma nikio mwana athie tondu ndakiri murwaru nginya homa nona riu twateithirio ni cifu tondu nona mau process iyo ni cifu no nginya ngiamenyire ni ndwa kinya uhoro wa maombolesi naki nicio ciateithirio kundu cio kihorera tondu ni etha ndicimenye wega ndiacikaga ona gukiendelea maundu macio tugithi mucemanio cukuru ya hinguro tondu hindi yo ni kwari midi twathi cukuru ri hendi agitangatha ni ndageria gukiririria hendi akiuga uria marathitirwo mena mutumia umwe kuu ni ngirugama ngiuga ni mwana wakwa na ndakaririrwo ni ndaigua mwana waku uhutitio ni ukuigua gutiagire kwario ni ndio kwari kahendi akihe wothe uria marahotithirio undu ucio ni thothire ni twathititwo mendaga mwana umburio na ni thie thiini na riu marauga ni mwendia mwana na njira iriku ndio menyire tondu ndari mundu munini tondu ona gutiri undu ndingiathire kuheana thina wakwa ndingiarakarire ni ndathia nyumba ngarira tondu mwaka ucio muthuri wakwa wakua ri mweri-ini wa 7 31 mukuru nake agikua nyina wa muthuri akua ri ona akua ndiaikariro na ningi heo mwana riu nona ndiakire na mundu ndingikira mathina makwa riu marauga wendia mwana ku maugire ati kwa Ngoma uguo niguo hendi augire mucemanio nie muthuri wakwa wakuira Kiambu ndagika iyo ngitunywo irai ngitunywo thimu yake ngitiganio Kiambu my uncle brother ya mukuru wa gukuhikite niwe wanjirie ndukamake agithia akimatunya thimu no ni makuire irai na magikua icio ngicoka ngirwo nyite gibandi kia muthuri wakwa ndikareke kikinyite ni mundu na moka manjitia ki kana ki ndikamanengere riu no gukwira ni uncle brother ya mukuru niwe wanjirire to ni akiri Nairobi riu nona anjira uguo niguo ndaikarire muthenya wa guthi moshari tondu aigitwo Thika road hau moshari iyo ri hau niho twamugirire ni ndetereirwo na manyumo cio mothe ngirwo nyite ndikareke bari permit icio ndikamanengere njikare nacio nginya riu tukiuka guku na tukimuthika no ndiacokire ngiciga gwakwa ndokire ngicieheria mwikaraga Kiambu Rwaka ku ni ndikoi muthuri wakwa rutaga wira uriku wa security Roslyn Primary Academy kuu Roslyn ni kuo mandikitwo ni kambuni ya G4S so sorry arikugo akurwarira wira-ini agicoka akihuruka akihuruka tondu ariagwo ni mutwe na guturwo ni mbaru mwena umwe ni aturagwo muno riu ugucoka ni wanyitia indo gibandi kia muthuri waku ndoka nacio tuoka nacio guku no menye riu ndangikuona indo ciakwa ciothe ndoka riu na guku tondu na kuria ndirakirutaga wira ri na ndirikiruta wira ndi murito tuoka tugiikara guku tugiikara na mukuru ni anyendete muno ni twaikara nake muno guku no tondu mwana uyu niwe wa muteithagia ri akinyitwo ni kiria ni stroke ikimutua munyiginyi uyu
agikua mweri wa 7 mwisho mathaini ru tondu mwana niwe wamuteithagia no yo tanyua njohi aya angi ni manyuaga mathaini ahuruka hau niho mathina niho mathina mambirire tondu ru kaigua ni woka ni waru atiriri gukaiguana ku matiroka kunjira nie no uraigua maroka makera andu kairitu gaka ni kanini guku gatingeikara guku ri gatingeikara kairitu gaka ni kanini wari na miaka taigana ndiakinyitie 30 ndari munini no na thaici ndiri okuo wahotirie atia o ukihuragwo ukerwo uma ndugwikara guku uri oku bado ndiri okuo kindu ndekire ndaugire ndiricera na rika riri nini ndiriceraga na atumia matari rika riakwa tondu no nacio ni marakumiriria nganingi ngacera na atumia aria matari na thuri tondu nacio ni marakwira ati onani niguo ndanekwo we umiririe ni ukurera ciana nie ngitigwo ru kairitu kau gako gakuru kari class 2 first term na uyu ngirona ndakenjitie cukuru ni hindi ajira guthi nathari uyu gaka gapacire ndathomithia ona mathina kuhurira andu nguo kurimia o uguo riu ndakinya handu ngianjia kugura ru tugona gacui ngagura gakuku ru brother ya muthuri ndarenda ndeithie nguku ati ni cirahuria nja ndarenda nginya muthi ndire nguku ngigura gaburi ndathie ndaumagara ri agoka gakahingũrĩrwo ati ni ndeithirie miti nginya umuthi ndire mburi iyo riu ni njikaraga uguo na kurimia riu kairitu kau gakwa gakuru ri ngithomithia nako kari okogi ndari na ciana njugi akirikia 8 akihituka ahituka ri ngeigua ni kurandikithio guku kwa wins to fly ngithie Nyahururu ngigira fomu icio na ngiuka ngiihuria ngicaria mundu kunjihuriria na akinjorera nginya guku tondu ciera gucicorwo nginya mundu onanie kwao aijihuriria ri twakinya kuria Thubukia ri nie ni ndonire mundu wa kundwarira tondu ndiari nginya tigiti wa guthie Thubukia gutwara na ikiria na Ikuru ngitwarirwo ngicoka ngihurirwo thimu ngirwo yakwa ni rahitukire ngithie tugitwo na Kuru Boys twathie ri tugithie tugikithio interview tugithie na mwana wakwa igithie kihituka ndathomithio ni Wings to Fly nginya harikia form 4 athomera Moi Forces Harry Academy Lanet athoma kinya form 4 ahituka auma na B ri gugituika riu ni agugitwo university tirira gwake gia corona mwana wako ni tukiri kindu koguo kiria turari marima uguo ri gutiri nginya kindu gia kuria mutiri haha ati mukuma ha muthie kiria nginya cia thuti mutiri riu ni ndarigwo ati riu mwana gwakwa ri ni akihituka ni ekugwate maundu macio mothe riu tugwika atia tukwanjia naku tugikinya handu hena iritu twaikara nao Nairobi mari Baruya eri mari twins ngimera mona ni arahitukire na ni etugwo kiria ni etugwo university ya Eldoret University Moi University no yetirwo ni etugwo na riu ni ndirarigwo ngwika atia tondu ona ndiamenya ni Eldoret ni ndariga ko riu ni na kumwana etu ngimera ni riu ni ndakinya mwisho mwana riu ndagwithoma tondu Wings to Fly riu ndirateithia andu ni gucagurwo macaguragwo ri tondu corona ni okire guthukia maundu ri riu ndarathomithio nio ndathi gukaira gwitu muci gutire mundu wina kindu na kwa muci gwitu kuria tumite gutire mundu uthomithitie mwana nginya university na mwana wakwa ni ahituka makinya form 4 na matihituke no wakwa ni ahituka guku nakuo hikite ri gutire mundu wina shughuli nawe tondu ona nginya benjo matire maguria ciana ciakwa ya ciringi 5 ati ni mwana ni agugithie cukuru nie ngihurira iritu acio makinjira ati no tukue karuni tuone mwana ucio waku ni aingira tuhanga nio ngimera nie riu nie ona ni ndwarire nio ndanjire kuinaina guoko guku ona ndinginyita kindu kuinainaga tondu ndiu niki ni kumaka ndamakire guoko gwakwa nyitaga kindu kuinainaga gutingi ndirohurirwo thimu make riu nyitaga thimu ikainaina nio mandwarire mwana magitwara mwana makimura indo iria abataraga na makinyingiriria mwana na nona ni andu ni kumenya no buroti uguo no ni maiguanaga na muthuri wakwa
riu mwana makimutwara Eldoret, umwe wao wari kwao ni Njoro, akimutwara ona tha ndigĩkwĩra cukuru kũrĩa akoragwo nie nĩo matwarire mwana wakwa na magĩtiga nĩoywo. Riu ndũrĩte nĩmĩtie ndĩmĩikagĩria agakoma hostels cia thĩiniĩ. Athomaga kosi ĩrĩkũ? Biochemistry. Nĩ wekaga. Riu nĩ kĩrĩa warimũ agathoma biology. Nĩ ta marima ma rabu ici cia rĩrĩ, makemiko gũthondeka nyamũ ici cia mbegũ ũguo, indo ta icio. Riu ndaragĩthomire mĩaka ĩyo 3. Riu okire mweri-inĩ wa 5 nĩetha athiĩ attachment. Kũndũ oria kũrĩa oria kũndũ niĩ ngĩrĩ mbia cia kũmũhe tigiti agathiĩ akarore, nginya mũciĩ na arũkĩte attachment. Mũciĩ nyũmba na cukuru nĩ akũrĩkia. Riu niĩ ndĩramwĩrĩte atĩrĩrĩ, tũkũihũrithia arũgame eke atĩ atige gũgĩthoma agathi mwaka ũyũ ũngĩ, tondũ rĩrĩ mwana arokĩte attachment, gũtirĩ attachment ĩrĩ, tondũ tha icio na irio nĩ gwetherera gĩa kũrĩa, gũtirĩ na irio. Nĩ gĩa kũrĩa tũgwetha na ndĩna mwana ũngĩ cukuru, kana nĩ ici cia tigiti mwana athiĩ ethete attachment. Na icio nginya cia bado icio nĩ ciraga, tondũ nĩ gĩa kũrĩa mũgwetha kana nĩ kĩrĩa. Riu mũirĩtu ũcio wakwa nyũmba ndanona nginya gũthiĩ attachment, ndathiĩte. Ndĩramwĩra arũgamithie agĩikare nĩ agoka kũrĩkia thutha, tondũ ndikĩrĩ na ũhoti, na ũyũ ũngĩ nĩwona no arabatara maũndũ make. Mwĩroreri, tũtikareke mwana ũcio nĩaigua nĩ mũũgĩ, anyitire B form 4 na nĩaingĩrĩte cukuru wa Eldoret University. Moi University Eldoret. Tigiti ndũrona kĩrĩa, nona mwana nĩ wa mũirĩtu no nginya ũmũthondeke maũndũ make, tondũ arĩaga mũhuko o mũthenya. Riu nĩ ũtũra ũkombereire, rĩrĩa waga gĩbarũa ũkomberere mũndũ ũmũcokagĩrie thutha, mwana ũcio ndakararĩre, tondũ arĩaga mũhuko kũu hostel cia kũu gũtirugagwo. Nĩ gũgakananirio gũtirugagwo. Nĩ kaũndũ karĩkũ wanagerera ũkaigua ruo nginya ũkerirĩria kaba mũthuri wakwa akĩrĩ? Nĩ ta kau ga gũkĩrĩrwo nĩ gũkũhikĩte, ũgokĩrĩrwo nginya ũgathiĩ kaburi-inĩ kũrĩrĩra ho, ũkamũria mũkũrũ waregete gũtiga wagaya mũgũnda wa gũkũ, ugae mũgũnda. Rĩu korwo njakĩte hakwa rĩ, nĩ ndingĩrona mathĩna ta maya. Korwo nĩ atigĩte agaya ngamwarĩria kaburi-inĩ ngamwĩra mũkũrũ nĩ weirie, no amenya wĩna anake 3 na airĩtu 3, ũngĩagaire othe kana ũgaire anake aku, mũndũ amenyage haha nĩho hakwa. Nginya ũmũthĩ gũtirĩ kwagaika. Mũndũ nĩ aiguaga ruo ũtamenyete haha nĩ haku kana nĩ ndagĩka yothe ũngĩingatwo. Koguo nginya haranio cia mũgũnda nĩ cikoragwo ho, tondũ rĩrĩ ũraruta kũu. Rĩu mũndũ tondũ nũ mũngĩrũgama nake mwarĩrĩre ũhoro wa mũgũnda, gũtirĩ mũndũ ndingĩrũgama nake atĩ ndĩmwĩre ng'ania mũgũnda rĩ nĩ ũrabatara tũgae. Rĩu ndũngĩthi kũmwĩra tondũ ona matikwendagĩra wega. Rĩu nĩ weterere nginya rĩrĩa makagaya. Ta rĩu nĩ kwĩ hĩndĩ ndorĩtie rĩu nĩ ha gwaka tondũ nyũmba yakwa rĩ nĩ ĩraura, na tondũ nĩ ĩraura rĩ ndingĩtua gwaka rĩ ndingĩaka ha, o hau atigirwo nĩ mũkũrũ, na thutha wa nyũmba yakwa nĩ kĩmũkuru, koguo ndirĩ nja. Ndũngĩanĩka kĩndũ nja tondũ ndũrĩ nja, tondũ thutha korwo hatirĩ kĩmũkuru kĩu rĩ, nona nĩ ũgũcokia nyũmba yaku na thutha, na wamera wakĩre mwena ũyũ ũngĩ matirenda. Tondũ nyũmba no ĩrĩa yakĩtwo nĩ mũthuri ngĩhika, koguo nyũmba ĩyo rĩ mĩcumarĩ rĩ ĩto ĩrarekia, na gũkũ nĩ gũkoragwo na rũhuho nĩ kuraga. Tuna kahinda nĩ tũgũcera tucere nginya kũu ũguo, nĩgetha eroreri aitũ makorwo makĩona maũndũ macio mothe harĩa nyũmba ya kerĩ, handũ ha ciana ciakwa cithome na nyone handũ hererwo nĩ hakwa tutaragucanĩria, tondũ rĩu ndũrĩthiĩ kũmera atĩrĩ tũgae. Ona ngĩthiĩ kuoya ndethi ya mũthuri tondũ ndathire o Kiambu rĩ, mũthuri ũyũ mũkũrũ ndarĩkoragwo na bunjo ũguo, ũcio brother ya mũthuri ũrĩa mũkũrũ mũciĩ ũcio ndakoragwo na bunjo. Ndamwĩrire ũthikagĩrĩrie ciana ciakwa, ndathiĩ ndĩna tũcukuru ndathiĩ Kiambu hena indo ndatigĩte, no ndiamwĩrire nĩ ndethi ndathi kũgĩra. Ngĩthi kwa mũirĩtu ũcio ndagwĩra matwarire,
ngithie Kiambu muthenya wa Sunday nietha tondu thiku ici nginya ndungikimona me wira ngithie Sunday mauma kanitha ngikinya ngiroka Monday Kiambu town nietha riu Friday ni ndainukite tondu ndio ndainukire na ndethi tondu ndamionire aramithi ngiuka nayo ni undu wa mwana ri nietha tondu ni akihituka ri ito nginya ngoro ndina ndethi ya ithe nietha mwana ahote guthi maundu mothe make magirire ndio ndamigirire Kiambu mwana arikia 8 ndio ndamigira murihaga atia semester Tarau atitagutarego nginya cia nyumba ri turiha ngiri 24 ngiri 24 na nona hatire cia nyumba ni 10 nyumba ndiha 10 na plus kwina irio icio ni that irio nona no muthenya no nginya arie so ni 34 tuseme it's around 40,000 40,000 per semester wow kirondo hari kaundu watigio rona ndunakorwo ukitwira asa utiri udungi okay tuteithie namba yaku nigetha mundu ngenda gukorwa gigukinyira direct angikorwa gikwariria angikorwa giguteithia na uteithio o wothe angikorwa kirihira mwana waku school fees nigetha maundu mothe ni 0729 85 94 76 0729 84 0729 84 0729 84 kundumira nigetha tutiga confuse nigetha ndimikire screen-ini itiguo irutaga ritwa Esther Kafuthi no muthuri ndiakoretwo ndarika ati gibandi giakwa kwi muthuri tondu muthuri niwe gatonye no yukaga na baba witu na nitwacokia ngatho ni guka kwaraniria na ithuĩ ndũiguana na kindu kiria urigite ngoro-ini ni giakorwo gikiuma itiguo mwana kiu ni kihinyagiriria tondu na mwana ru ona thaici ye mucie ndenda kumira turugaga atiriri riu andu marauga ati na ndi maroi ndirokire attachment na ndiri o mucie nona ru mwana no arecokia ngamumiriria ngamwira ni tuona kuria tumite ni kunene na no Ngai watumire uthie cukuru iyo wiyumiririe maundu mothe ni makagira riu kiu waikorwo igite noigwa niwaiturura niwahutha hanini onawe mwiroreri witu kiu ukoragwo wihithiire ngoro-ini yaku ikorwo gikumire ndugakue na stress ukawiyarie ukawiiturure nigetha maundu macio mothe marakorwo magikugia twiragwo atiriri mirimu ino irwaraga andu kaingi no irigiririke ta kindu ta diabetes kindu ta pressure tondu kaingi ciukaga ni tondu wa stress na maundu maria turagiciria koguo no tukorwo tukirigiriria mirimu iyo na guka haha tukeiturura mathina macio mothe nigetha ugacemania na mundu uragerera ta thina ta ucio ugacemania na mungi uragerera mukomaniriria na angi makiri hau uguo magakorwo magituteithia nie njitagwo Triple Favored tukwaragia na Esther riu mwiroreri wakwa tuma na Unicolor Silk Vinyl tuma neno na mugeni witu muthenya umothe ni atwiririe atiriri rangi uyu hakagwo thiini wa nyumba thie hardware ikiri hakuhi nawe okorwo urenda rangi wa kuhaka thiini wa nyumba itia rangi uyu wa Unicolor Silk Vinyl na nitukorwo tugikena muno makiria thengiu muno makiria namba niyo ngimwikiriire hau go screen-ini wenda gukorwo ukienda rangi yes ekendeki tondu ona homa ndrora niranichanganya thank you so much guys tukwaragia na Esther nwanya iturura ni tuigwa mathina maria koretwo akigerera ari ta mutumia wa ndigwa atigirwo ari mwiritu munini na niagereire maundu maingi muno na ndiretekia ati ndugukorwo tukimuteithia nigetha akorwo agikinyukithia ikinya riu ringi bye bye